Nĩ nani ndĩna stress. Ehe. I am so stressed up tondũ nĩ ndĩracokire kuona my followers, nyanjĩrĩirie na my followers arĩa makoragwo mabuatĩte mĩtambo-inĩ yakwa ya Muthoni aka Baby Top Yes, ndi ũmwe wa mbere. on Facebook, blue tick. Si watu wangwana. What happened? Ah, niĩ ona ndĩrarigwo atĩ ona ngũkĩigua ta itakũhota gũka. Turu, what is happening? Nĩkĩ kĩũru? Niĩ rĩ, niĩ ngĩikara Ĩĩ, ũrĩa ũgĩikaraga ũrĩa waumĩra. ngĩikaraga Saturday, ĩyo nĩ Saturday. Ĩĩ, ũhurũkĩte o hau gĩthogoro. Nĩ kũu gwakwa ngĩrugĩra mwana wakwa ngima na, na kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe. Nĩgetha ũcoke ũmwĩkithie ũmwaki. Homework ndiĩkaga. Niĩ nĩ ndahotaga gwĩka yakwa. Akĩrĩ CBC ũkamũteithia gũtuma. Ingĩhota mekagĩra cukuru matigagwo ndagĩka 30, tuongagĩrĩra ngiri. He atĩ Ndũngĩmwĩkithia homework. Nyambĩte kũndiru na stress ya gĩthũrai-inĩ, no igua ũrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ, njoke njũke ningĩ kũndiru na homework. Wahota gũthiĩ kũmwandĩkithia marĩa Na nĩ matagĩrĩire. amba kundu ndandu ũcio nĩcio marathoma. Ehe. Niĩ ndĩikarĩire hau rĩ, Hau gĩtĩ-inĩ ĩĩ. ngĩona kanyamũ ndaikĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa, ona ndĩramũmburokire. Ndahingũra rĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nũ? We mũndũ tondũ nĩkĩ watũmĩrwo? Ndatũmĩrwo kanyamũ ka TikTok. No, I'm not on TikTok. Ĩĩ, yeah, you are not on TikTok. I'm not on TikTok. Yes. I'm not on YouTube. Yes. Koguo mũndũ wothe wĩ kũu YouTube amenye ũcio no mũndũ ũrathũkũma na ndakĩrĩ na thĩna. Bata ndagagĩkĩre nyamũ cia ũrathoni. Cia ũrathoni, ndagathũkĩrie Nĩngũmuoya rĩtwa. kũrĩa gũkorwo na ndagacangithie. Maũndũ nĩ merĩ. Ndagekĩre mbica cia ũrathoni. Don't try defamation. Yes. Oh, you're gonna rot in jail. We are going to get where you I are. tell ya. It is very simple Na nowadays. ndũgacangithie uge atĩ nĩ Muthoni nĩ aracangithia. Ena foundation. Protect brand. Werĩa na TikTok no protect brand. Niĩ ngĩhingũra kanyamũ atĩ hena Baby Top, hena Mathambweha, hena matha hena Baby Top wa Uganda. He niĩ ngĩgĩakia kanyamũ kĩo kĩirĩtu kĩu rĩ, ũkĩona gĩikaire kĩrorete mwena rĩ, hena gathĩna Roger, hena kaũndũ ndĩrenda, nĩ ndĩramũcamonire, hena kaũndũ tũrenda kwaria ta bamĩrĩ. Ona kĩrumba itũ nĩ aranjĩraga na ti niko honest. Ũcio nĩ mũndũ ũrona arũgamĩte Aikarĩte na mwena ũyũ rĩ. Yes. Ũkona tarĩ we. Rĩu ũrona tarĩ ũ. Wahingũra video ĩyo ũguo we wĩ Muthoni wambire kuona tarĩ ũ. Wa tũthiĩ ikinya gwa ikinya. Ndĩrenda gũgũteithia. I'm so stressed. I want to help you. No, my father cannot cheat on my mother. No, we They wahingũra. did a church wedding, Jubilee. Nginya wa Jubilee. Manuka. Aina andũ igana. Matiĩkĩraga mbete. Mwakagia mũcumaa. Kĩharo. Hey, mũganda ũcio, we must deal with it. Niĩ ona kaingĩ onaga toro. Ona ndĩ ũrandĩkĩria ũhoro tũthiĩ ikinya gwa ikinya. Nĩ ngĩhingũra kĩndũ kĩu. He Kũhingũra ũguo. Ndetĩkiri tini tondũ kĩrageri gũkicwo nĩ gakanda. Gakanda gaka kangĩkĩrwo ngobia rĩ, kahiana mũndũ njũĩ. Mũndũ wa hakuhĩ. Kahiana we ikanga njũĩ. Itagũtinda ngĩanĩrĩra. Nĩ Triple S. Ndikohithio nĩ Triple S. Niĩ rĩ, ngĩona he mũrogi ũrenda wa mbere gũthũkia gwitũ na gũthũkia ngoro na mũndũ ũcio rĩ, nĩ andũ ngĩkĩra hakwa ndĩ mũrakaru mũno. Andũ makiuga atĩ atĩ mũndũ ũcio ona nĩ ahiana ũgakora mũndũ mũgima mũtongoria ta mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu, ũgakora we nĩ ndakuonire. I am so disappointed. Gũtirĩ mũndũ wandeteire ũhoro ũcio. Reke tũrine ũhoro ũyũ, Muthoni. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ very nice. Yes, ũrathira ũmũthĩ ũhoro ũcio. We wahingũraga video kau rĩ, wambire kuona tarĩ ũ? Wambe ũririkane baba megirio ingĩ na mami wa kĩharo Jubilee. Na baba nĩ arutaga wĩra Gĩthumo kwa maguta hakuhĩ na Uganda. Auma Mombatha rĩ, athiĩ Eldoret, nĩ athire Gĩthumo. Nona Niĩ mũndũ ũcio ũrorete ũũ ĩ. Ũcũnĩirie haha ikaire. Wonire tarĩ ũ? Ai. We wonire atĩa tondũ nĩ wonire? Thank you mũno. Ngũragia ũrĩ njũria rĩ. No kĩaria. Mami nĩ mũikamba ndaiguaga Gĩkũyũ. Menyerera ndeto itangĩ. Waria ndeto itangĩthũkia gwitũ. No. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũnistressete mũno. Niĩ ndatũmĩirwo tũ video tũu kau. Nĩ andũ ta 50 WhatsApp. Ngĩambia gũtũhingũra o ga video kando kando. Ngĩta mũndũ. Ngĩmwĩra ndiara ndienda kuga nũ. Ngĩmwĩra tarora video na ũnjĩre kana nĩwona ũrĩa niĩ ndona. Ũyũ twĩnake ũratuĩka twĩnake kaĩ ataronwo we. Ũyũ ũngĩ. We matirĩ mambia gũkĩhanana na mũndũ famous ĩ. Atuĩka atĩ ũyũ ũngĩ ahiana ũ. Ikanga fulani we. Ũyũ mũirĩtu. Mũirĩtu nĩ ndoria ndũrĩ. Nginya ngĩrũgamia andũ bara. We mwenyewe. Rĩu niĩ hau ũrĩa nyonire. But I want to confirm my fears. Ndambĩte gwĩciria nĩ Photoshop. Kĩndũ nĩ moyaga kamũtwe makaigĩrĩra mwĩrĩ wa mũndũ. Ũngĩoya kĩirĩtu gĩkĩona nĩ kĩraria. Kĩrauga bara wici mumunyui na mũndũ. Kĩirĩtu kĩũru kĩroimire kũ. No nĩ kĩhiana. Niĩ he mũndũ ngũthitanga. Ũtanatũthitanga rĩ? Mbutu ici rĩ. Wona wakũra. Wakĩrumba njomoka. Mũkĩhanaine igana kwa igana. Koguo nĩ mũcogi ũguo. Ndigũcoka gũthiĩ na ihu. Koguo hiana ũguo. We wamũrora na mwena rĩ? Biũ. Ũguo nĩguo ngoragwo hiana. Na mwena. Ona wewe mwenyewe wahingũra video wambire kuona tarĩ ũ. Niĩ rĩ. Warigirwo nĩkĩ ũreka hau? Warigirwo no rĩ. Kaĩ ndarĩ mũkũrũ tene. Ndamburichire. Kaĩ ndaimĩte kũitongĩte kameme. Atĩrĩrĩ. Why are Uganda trying to compete with us? Niĩ ndiramakio nĩ ũguo. Ta mbere mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ mwega. Ũramuona atĩa? Nĩguo hiana. Reke njuge. Reke njuge. Ũyũ no woni wakwa. Na nĩ njũĩ no ũhiũkĩrwo ũkĩre ũthiĩ. Niĩ ndĩramakio nĩ maũndũ merĩ. No kaĩ nginya mbutu nĩ irakuhĩrĩria cio. Niĩ ndĩramakio nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere karigwo kana ũguo nĩguo hiana. Tondũ macambĩki makwa nĩ marani disappointire mũno. Wa kerĩ rĩ, ningĩ Rwanja ndagakĩikara mbarabu-inĩ mũno kũrĩa KU. Mũgĩtuithania maũndũ. Aciari matigĩtwaraga ciana mageca-inĩ tondũ ndiramaka nĩ maũndũ maingĩ. Nĩamũmenyithanagia na bamĩrĩ yanyu ya Uganda. Atĩrĩrĩ. Ũkuona kangĩ kaumĩra kahana kĩrumba wanyu. Ndĩraigua atĩrĩrĩ. Mũthee kũrĩa KU nĩathiaga akĩhuhũrwo nĩ mbarabu mũno. Kwĩna macira igoti-inĩ. Kwĩna ũhotekanu nĩwe mũkũrũ kwanyu. But that lady, she's beautiful. She is. She is. Na ndĩrona rĩrĩ, mawoni makwa matarĩ ma mũndũ ũngĩ. Wagĩrĩirwo mwethe, no okorwo nĩwe mũkũrũ kwanyu. Mbere ya mũkĩra. Ũkorwo wanderete mũkũrũ twanagĩte tene. Anyway, I'm disappointed. But at the same time, you are excited. I am not. Huh? I'm stressed. It will be fine. Ona ruke wa magiro ni muthie njanjo. Hey. Mumethe. Hey. Kau kairũ nja ndangĩrũgũka ona ndĩmwendete. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ onawe. No nake nyina wa mwana ũyũ rĩ, karĩ mũkĩ. Nĩ mnyole. Ka-